Hallelujah. Twagotea mwathani rushini rwa muthi ndagotea Ngai turakuinamirira tukauga gutiri na gutikagia Ngai ungi uhana tawe we niwe Ngai mutheru we Ngai munene we Ngai wiguaga tha we Ngai wiguaga mahoya ma andu aku no kamahingia na rushini rwa muthi Jehova Ngai ni tware igongona riri twi mbere yaku mwathani riro twikaria gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu. Karibu sana kugikinyira hindi urahingurira kameme gaku thaa ici ni thaa 10:47 tafarira ni kuigagura kiroho ino tumitaga kanitha wa Morning Glory na tunyitanagira na muthikiriria ni kanitha witu muthikiriria ni ahoyaga ni tukoragwo na muthikiriria kuma kuria Toronto Canada tukahoerwo ni Esi Wakago kuma Kansas City tukahoerwo ni nyina Njihia kuma Naikuru tukahoerwo ni brother Thika kuma Thika na koguo one kanitha witu ndukawoya ate tukire ithuĩ gukuhunjiria tukire tuigue Ngai uria arenda iguru ritu na gukorwo twi haha twi nawe mwari wa ithuĩ witu Liz tikuga ati ithuĩ ni kuikinya tukinyite kana ni kwagirira ithuĩ tũrĩ o indo cia wĩra nĩ gũturwo tũraturwo kabisa nĩgetha tũtuĩke gũkinyanĩra na kũhingia na kũgocithia Ngai nĩgetha Ngai atũiga display-inĩ tũgakorwo tũkĩmũrepresent atĩ mũndũ atũrora ndũrabatara gũtinda ũkĩirwo no makona Ngai na rĩu nĩ ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩekuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na mũtũrĩre wakwa na gũtira makania marĩa ũragerera kwaga gũkorwo ũratũthikĩrĩria ũkarigwo aya mararia ũhoro wake marauga atĩa nĩ maramenya maũndũ marĩa ndĩragerera ni maramenya ona ndiraire toro ni tondu wa ruo ni tondu wa kumaka ni tondu uria guguthii umuthi no kwina Ngai matu-ini ukwina ritwa ria kabisa amen ijue atiriri muthenya wahota guka na ndukagirire na muthenya ni muigane ni mauru maguo uguo niguo kiugo kirauga thiini wa Mathayo 6 thĩinĩ wa Mathayo 6 no nyende tuthome Mathayo 6 kuma muhari wa 25 ngenda kũmĩrĩria ũcio na ngenda kũmĩrĩria mũndũ ũraingĩra mũthenya-inĩ na tondũ gũtirĩ mũndũ ta kũingĩra mũthenya wake ona arĩa me US no kũrĩkĩa na no gũtukana ũkĩ o kũrĩa guothe ũrĩ rũcinĩ rwaku no rũginya na tondũ mũthenya ũkaga tukana ta twamerio niguo ukambiriria uru ukahana ta wainama ukambiriria uru na mauru maguo ukamerio ni mauru maguo but umuthi no nyende gukumenyithia ati wega wa Ngai ndugikirwo ni uru wa muthenya wega wa Ngai uria ukirite thiini waku na Kristo wa Ngai uria uri thiini waku mumenye ati mwina wega wa Ngai uria witikirire thiini wanyu na ndungimereka ni muthenya ni tondu na Kristo ucio athiaga mai-ini iguru kwari no hoti amerukio no da amerukirio ni tondu hoti wake ni ukirite mai maingi ona mwaki ucio uragerera ne tumwitaga Ngai mucinani kana mwaki uria woma na koguo we ndagicinwo akoguo tugithoma thiini wa Mathayo 6 kuma muhari wa 25 ni uhoro wa gukwira ati we na ndukenyenye kana ndukakorwo na hahu na ni gukwira niki utegukorwo na hahu na ni gukwira why niki giki kigituma ndugakorwo na hahu ni tondu uhoro wa guthima hahu ungihota guthima hahu no uhota guthima uria utari na witikio ungienda kumenya uria utari na witikio thima uria wothe wina worries kana hahu cia kwirio koragwo nacio akoguo Mathayo 6 irauga ni undu ucio ngumwira ati mutikana kage ngoro ni undu wa kiria muririaga kana murinyuaga kana nguo iria murihumbaga meri-ini yanyu na ici ni maundu maria twikaga oro muthenya uhoro wa kuria wa kwihumba wa kunyua ni maundu matati ati mekagwo hindi o tene marekwo nginya umuthi koguo na kiria gigwikirite hau kana kiratuma witange ni maundu ma umundu ni maundu ma wagi
nĩ maũndũ makĩrĩa hihi ũreciria kĩa rũciũ na kĩrĩa mũno gĩtũmakagia nĩ kĩrĩa gĩkĩa rũciũ kana harĩa ũtakinyĩte the worries of tomorrow na koguo nĩ ngwenda gũthoma hau na nguonithie atĩ githĩ muoyo ndũkĩrĩte irio na mwĩrĩ githĩ ndũrĩ bata kũrĩ nguo ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ itihandaga kana ikagetha ona kana ikaiga thito no ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ niwe ũciheaga gĩa kũrĩa atĩrĩrĩ githĩ mũtirĩ abata gũkĩra nyoni icio ningĩ nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũngĩhota kwĩongerera matukũ ona manini nĩ ũndũ wa gwĩtanga mwĩtangaga nĩkĩ nĩ ũndũ wa nguo ta rorai mahũa ma gĩthaka ũrĩa makũraga matitũraga matirutaga wĩra kana magetumĩra nguo no ngũmwĩra atĩrĩ ona gũtuĩka ningĩ nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũngĩhota kwĩongerera matukũ ona manini nĩ ũndũ wa gwĩtanga mwĩtangaga nĩkĩ nĩ ũndũ wa nguo ta rorai mahũa ma gĩthaka ũrĩa makũraga matirutaga wĩra kana magetumĩra nguo no ngũmwĩra atĩ ona gũtuĩka mũthamaki Solomoni arĩ na ũtonga mũingĩ mũno ndagemete ta ihũa rĩmwe rĩa maya ndagemete ta ihũa rĩmwe rĩa maya one na mbeca ũrĩa arĩ na one nacio kuona atĩ onawe wĩnacio thaa ici ti atĩ nĩ igũgũteithia ũgemu waku ndũrauma kũrĩ kĩrĩa wĩnakĩo thĩinĩ wa mĩhuko thĩinĩ wa kĩrĩa ũrehumba thĩinĩ wa kĩrĩa ũrarĩa thĩinĩ wa kĩrĩa wĩkaga kana kĩrĩa ũrokĩrĩa rũcinĩ atĩ wĩra nĩ wahũa nawe ũgatuĩka nĩ waga rĩu mwerekera nĩ watuĩka wa kwagaga na gwĩtanga na koguo ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩ gwĩtanga gwake kana ũhoro wa gwĩtanga ũngĩũthima ũraiganana na wagi wa wĩtĩkio the worries iria wĩnacio kana anxiety cia mũthenya wa rũciũ wacitukanĩra wacihihinya ciagĩrĩirwo nĩ gũkuonia how much ũtarĩ na faith kana ũtarĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai na rĩu wĩtĩkio rĩ hau nĩho ngwendaga gũtwara mũthikĩrĩria wĩtĩkio ũyũ rĩ ndũgũragwo wĩtĩkio ndwĩragwo receive wĩtĩkio ti ũrĩa ngũkwĩra atĩ you tap the faith wĩtĩkio umanaga na kũmenya we wanjĩtĩkia na wanjĩhokera gũka haha nĩ tondũ nĩ ũnjũĩ ndũngĩnjĩta kumana ona kũu njũke njarie haha ũtanjũĩ kĩrĩa njaragia ona njũke haha njarie matũhũhũ kana njũke njine no tondũ nĩ ũnjũĩ ũkanjĩtĩkia koguo wĩtĩkio ciarĩkaga thĩinĩ wa kũmenya wamenya ũgetĩkia mũndũ andũ mahikanagia nĩ tondũ nĩ wamenya mũndũ na nĩkĩo gũkorwo na courtship nĩguo mũmenye nĩguo mũtrust na andũ marutanagĩra wĩira nĩ tondũ nĩ mamenyete mũndũ na arĩa manaruta wĩira nĩ tondũ mamenyete mũndũ na rĩu haha wĩtĩkio ũthondekekaga thĩinĩ wa gwĩtĩkia wa kũmenya mũndũ no rĩu ithuĩ kĩrĩa tũtoĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo na ũhoro wa hahũ na gwĩtanga nĩ tondũ wa kwaga kũmenya na tũtirenda gũthiĩ njĩra ya kũmenya na nĩkĩo hahũ ĩgũkorwo ĩ nyingĩ ati kũmenya maũndũ ti kũmenya iũndũ na ti kũmenya andũ nĩ kũmenya Ngai kumenya Ngai we wika kumumenya na ti kwĩrĩrwo nĩ mũndũ nĩ kũmenyana nake personally na nĩ ndĩreciragia mũthenya wa ira ngauga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe twage gũthiĩ na wĩtĩkio na gũkorwo na Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twa invite Ngai oke thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ kwĩ maũndũ no nginya ũtige kwĩ mĩtugo no nginya ũtige kũrĩ icera no nginya ũtigane narĩo irevant kwĩ mũthuri wene ũwage no nginya ũtige kwĩ relationship no nginya ũtigane nacio kwĩna sacrifice no nginya ũngĩka angĩkorwo nĩ ũkũ-maintain Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ndĩreciragia ngona kĩrĩa gĩtũmaga twĩtigire gwĩta Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩ tondũ kwĩ maũndũ tũtarenda gũtiga ona kũrĩ aingĩ maugaga tũtikũhonoka tondũ ndigi makona ũhonokio tarĩ ũkombo but then again njĩra mũthikĩrĩria ndakanakinye handũ hakũigua guoya wa gũtiga nĩ tondũ no ũhoro wa gũtiga ti ithuĩ tũkoragwo naguo nĩ kũhotithio tũhotithagio nĩmeraga gũkũra nĩ gũseparate gũkũra nĩ gũtigana
na koguo wakura otoria mumero ucio umaga thi ugathi ugitiganaga na teri na giko kiria giguku thi oguo rabata no gutiganaga so growth nirehaga separation na tiwe ni kiria gi thiini waku gitumaga wanjie gutigana koguo Kristo uyu wi thiini waku wamumenya oria uramumenya na wothia ugiseparate na maundu koguo tutiambagia gutiga to twitikagia tuoka tugitigaga amen tukakura tugitigaga otoria mwana aumaga na thiini ndaumaga tondu ni ciaga ndaumaga tondu mbeca ni ciathira aumaga ni tondu ni akura ni agimarire tutinakururania manabe tuyoga uku ni tondu turi akuru na ni tutigite that is how kiria growth yukaga uga separate na koguo horo wa kumenya Ngai ni uheaga mundu horo wa kumwitikia na kunina uhoro wa hahu ni tondu uria uirwo cio niwe ucio ati ni uramenya muhaka wa nduma no theri ni uramenya muhaka wa muthi hari ori we ona ndui we uyo githagia dinasara cia kinya kana mathaa 24 mathira muthenya ati ni wakira no Ngai ni uramenya kiria gikuhakania muthenya wa muthi na muthenya wa rucio na koguo ni aramenya kiria ugabatara rucio na ability yake tondu wamenya ni ukumenya ati uyu uheaga nyoni gia kuria na citire kina no ciikire mathabu thura kwiria kuraro muthi ni uramenya muruthi uria ukuri ciana ciayo muthi no uramenya thwariga ni cigana iratigarire hwae na cikurithia miruthi muthi ne hone we okiriu niguo njuragia who are you ati uri ati wiguire Ngai tha tuone ndangihota thina ucio wako ukaga kumwihoka ni undu uri kucio munene uguo Ngai witu atangihota na ati kiugo kiuga mutikane tange ngoro angikorwo ni wihokete Ngai yes tondu wiki ino ni kuru muno kwanja ni ndo afiki ini andu ni marahura mathabu school fees ni ndo wa Jumatatu na matiri na tha na mundu ahura mathabu akarora mbere akarigwa atiriri ira turathomire kiugo kia mutumia matako Maria Magdalena na Salome na Maria nyina wa Jakubu tio makiria mbere gukinya mbirira-ini riu mefana ni moranagia atiriri iriu nu gutwehereria kihiga kiria kia batangaga riu mundu arahura mathabu kuga riu mane mande nu kuhe mbeca ici cikuma ku no kujereria kihiga giki no Ngai witu ri mwihokeku ni tondu ihiga riothe no rikweheria ndugetange ngoro angikorwo ni wihokete Ngai amen ndangihoka ndangihoka atekumumenya iniguo koguo kiria ndathinikireria ni kumenya Ngai wamumenya na ukamwihoka ni tondu gikiro kio menyo waku kuri Ngai no ngihota no kio gikiro kio menyo kia kumwihoka ndungihoka mundu makiria murio muwi the more you know him the more you trust him yes ndugi trust mundu hatari kumumenya niguo aruga niho tukakuga witikio ukaga na njira ya kuigwa na kuigwa kiugo kia Ngai na koguo the more utaraigwa kiugo kia Ngai uraigwa ciugo ici ingi cia andu na ciugo ici cia mirimo na ciugo cia economy uguo noguo hahu iraingira tondu kiria kieheragia uhoro wa hahu na gwitanga no kiugo kia Ngai na ni mundu Kristo kuiguaga kiugo kia Ngai ni kuo kweheragia uhoro wa kuwe gwitanga na kumenya ati Ngai ni makiria ma muhuko ucio waku ona utari ziringi Ngai ni makiria ma mwana ucio waku kana ciana icio ciaku na bithi urekera hamwe ugaturanira ukanjia kumaka no muhako menye that there is a God uri ori makiria na ni muriku gukira uriku wa muhuko waku ni mwarie gukira account iria wina cio itari kindu na ni mwarie gukira irio ona thito yaku Ngai ndangiganira koguo wamumenya na wari ucio ni ukuhota gutaukwo that gutiri gitumi giaku gia kuri yes kabisa guku niguo kamembeke ukamwingi thaa 11 tigiti ndeke mwetu guku na ndungata ya Ngai Liz Gushu na ni uraturathima ndumĩrĩri nyingi muno iria turaciamũkĩra guku thiini wa Facebook na 20014 mukorogo wa Elementator thank you Liz Masha thank you very much mundu gwitwo Dan Kan Kifosha ni akorwo ekire kiugo kiu hau ni undu wa mundu in case mundu utanahota kuigua thiini wa mathaa 5 kamwe ka 25 ni kiugo kiria ndungata ya Ngai athoma Nancy Mwangi Joyce Wajiro arauga hallelujah wonderful Philip Swahili God bless you so much thank you muno tondu wa guthura cecenia kameme ka ukamwingi I don't take it for granted no ni ndamenya ni wirutiri munene muno kwarahuka rucine tene na gukorwo kiranĩria nanie rucine rwa umuthi ngakigosha Ngai na ngamwambararia no turathi na mbere kunyitana na ndungata ya Ngai Liz Gushu thiini wa guthathaia mwathani rucine rwa umuthi kiu atwira atiriri angikorwo ni ukuhota kwihoka Ngai na kumwitikia no nginya mumenye
na githimi kiria ukumumenya nakio nokio githimi kiria ukumwitikia nakio koguo ndirenda tumenye Ngai makiria nikio Paulo ugire nikwenda kumumenya oh yes na ti ogwo hare gwagira ogwo ahunjitie miaka more than 30 koguo kuhunjia ti kumumenya koguo kuhunjia ti kumumenya Ngai kuri maramuhunjia na matimu nima kuri andu mathiete Bible school yes na matimu koguo kuhunjia na miaka ya mata Paulo no augire that I may count all things lost yes na koguo kumenya Ngai ni kuri na hathara rio kugaga no hari maundu gutara loss no tutirenda gutara hathara io iyo turenda guikara na twi trust ithui na tuone na muonere witu no undu wa magania ni ati muonere waku ithui aria kure tutithia na maitho na tutithia na uhoti witu wa maitho tondu ni mari muthia ni turi nginya tukure tutikona handu hangi na ningi uhoti witu wa maitho ndungiringithanio na wa faith haria maitho marauga haha hatiri faith yuga ni kuri haria murimu uroneka we stage 2 faith yugaga ni hona na ni ukuhona tondu faith yo ikwaria maundu moguruki maria maroneka ti kawaida but we mundu wageria your way you will be frustrated maitho maku we ewe ikare gati muthenya turakwira